Tariki 13 mweri wa gatatu nirio madagitari mambiriirie mugomo guothe bururi-ini makienda mahingirio maundu maria maiguithanirie na thirikari mwaka wa 2017. Thikũ 56 thutha ũcio mugomo ũcio nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa ngwatanĩro ya KMPDU gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mũtaratara wa gũcoka wĩra na thirikari ya bũrũri, thirikari cia county ona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrakuruhanĩtie anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mũcemanio ũrĩa maiguithanĩirie mamwe ma maũndũ 19 marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ĩyo. We thought that we had arrived at a deal, but it was not to be, and we kept the country waiting. However, I want to say last night we all found a place in our hearts to agree. Mbere wa Kenya thaino ne maume kuria marari kuthie magwikara mucii kana mamwe kuthie uceria alternative treatment cia cibitari ne macioke macibitari metu no tukwambiriria ruyu kirauko. Ndeto ciĩgiĩ arutwo a ũndagĩtarĩ arĩa marĩkia mathomo nĩ ũndũ ũrekereirwo makiria mugomo-inĩ ũyũ, na kuona ti ũndũ ũiguithanĩirio, mandagĩtarĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩao. Interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. But one thing we must assure everybody, the rights of workers as enshrined in a collective bargaining agreement that is signed, that is sacrosanct, we will always endeavor to protect that. My friends, let us go back to work. All the names that you called me, I want to wash them away today. And should we as a ministry have erred in any way, today marks a new beginning. Even though there is a medal at the end, the other side, the losses along the way are just too heavy to even celebrate that. And since we've been here before, my word of play will be that we should never find ourselves in such a situation. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ matwarithia na mbere ndereti ĩgiĩ maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie mugomo ũyũ, gũtigĩrĩra nĩ rĩa mũthia mugomo ta ũyũ wonekana bũrũri-inĩ. Tũrahoya mandagĩtarĩ maitũ tũtigakorwo atĩ o kahinda tutagĩrĩra nginya rĩrĩa maũndũ magakinya haha gũkagĩa mugomo, andũ makambagĩrĩria kwaria tene mũno niguo tutiganakorwo ati twina mieri ĩrĩ andũ matararuta wĩra. Rĩu gũtikagĩa na ũhoro wa kũgindaya na kwĩgucia, andũ macoke wĩra mathiĩ matungate mũingĩ, nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe ona tũkĩgiginyanaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩra muoyo. Kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mĩario ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere kũmũrĩka maũndũ ma arigitani kana clinical officers arĩa nao magomete. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.